Nĩ ngatho mwĩroreri nĩ gũthiĩ na mbere na gũcagũra channel ya metha ya Kagoni. Merry Christmas, ngehoka no ũrathiĩ na mbere na kũrĩa thigũkũ yaku wega. Ona ithuĩ gũkũ kwa metha ya Kagoni tũnyitanĩire na AMG Center, we are good, nĩ tũrakenera Christmas itu. Na mũthenya wa ũmũthĩ, na tondũ tũrĩ kĩmera-inĩ gĩa thigũkũ, mũthenya wa ũmũthĩ we are doing a very easy show. Na thĩinĩ wa show itu mũthenya wa ũmũthĩ, we have Christmas giveaways. Na giveaway ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩheana mũthenya wa ũmũthĩ, tũnyitanĩire na mũndũ wĩtaga CDTV Kenya hamwe na AMG Center na metha ya Kagoni harĩ gũkũria iheo na taranda cia andũ aitũ ethĩ. And guess what? Mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ na ngita tũgũkorwo tũkĩheana, na ti ĩmwe kana igĩrĩ kana ithatũ, nĩ ngũkwĩra nĩ cigana, na tũgũkorwo tũkĩhea andũ ana ethi. No andũ aya ana ethi rĩ, nĩ makoretwo thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩa kwĩruta kũhũra ngita na njĩra ya online kana merutĩire online. Koguo rĩrĩa tũgũkwĩra internet nĩ ũkĩte kũrehe mogarũrũku maingĩ mũno thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. This is what we mean. Ati andũ aya makoretwo makĩruta kũhũra ngita online na iheo ciao igatambũrĩkana nĩ mũndũ ũreĩta Mucheru wa ngita hamwe na AMG Center, na nĩ megũkorwo makĩheo ngita teno nyitĩte. Na koguo kũnjĩtĩkĩria nyite ũgeni, ageni arĩa ndĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩambĩrĩria na guoko gwakwa kwa ũguo nĩ kwa ũrĩo. Ũtwĩre ũrĩa wĩtagwo na kũrĩa umĩte. Hamarĩtwa njĩtagwo David Njoroge wa Kinuthia. No hausa ni ndĩtaga Njoro Kũrũmbũ. Njoro Kũrũmbũ. Rĩtwa rĩu warutire na kũrĩu. Na rĩramaanisha atĩa? Rĩtwa Kũrũmbũ no rĩa hausa ni ũguo. Kana rĩtwa rĩa ũhũni. Ũrandũ mũndũ abatie rĩtwa nĩ imwana cia rika rĩake. Rĩu nĩguo njuĩkaine mũta. Njoro Kũrũmbũ. We nĩ ũhũraga ngita kana hĩndĩ ũreruta? Ngita nĩ ndĩreruta na nĩ gũkũigua ndĩ na wendi wa ngita na ũkorwo ndĩ na passion ya ngita. Rĩu ngabindwo no nginya ndebundithie na ndebundithio through any channel nginya ndigire ndamenya na nginyie harĩa nyendaga gũkinya. Yes. Koretwo gĩbundithĩria online. Koretwo gĩbundithĩria online maita maingĩ. Especially hwaĩ-inĩ to mũthenya nĩngoragwo ndĩ wĩra. Rĩu ndĩ mũthenya ndĩ free ũguo rĩ, ngaingĩra YouTube ndutaga na thukuru wa NIPS Technical College. Rĩrĩa ndĩ free ngaingĩra YouTube ngahota gũ search 1 2 3 how to play a guitar, especially how to do a mugithi guitar. Rĩu ũkona kodi ganyitwo ũrĩa ũngĩthaka rwĩmbo fulani ũguo, then ũkahota kũmemorize kaũndũ kau. Wakinya mũciĩ rĩ, wĩna ka video gaku, you can download ka video kana ugasave YouTube-inĩ. Rĩu ndĩna ka video kau rĩ, nĩ ngũhota kuona ũrĩa arathaka na niĩ ngahota gwĩbundithia gũthaka ũguo arathaka, na ngona nĩ ndĩrathiĩ wega. Online? Yes, online. Koguo online to kũingĩra Facebook na gwĩka atĩ? Asa to Facebook maũndũ maingĩ mũno tondũ through the online rĩ nĩkĩo twĩ gũkũ tũgebundithia tũkamenya nginya harĩa tũmenyete na no tũgũthiĩ na mbere na gwĩbundithia tondũ no arekĩra video ingĩ na no tũkũmenya tũmenye makĩria. Yes. Hena mũndũ wĩtaga CDTV Kenya ararũmbũiya iheo cia wĩini harĩ mbeũ njĩthĩ. Nĩ mũkoretwo mũgĩthomithio nĩ Mucheru wa ngita? Mucheru wa ngita ndĩmũmenyete through YouTube. Ndimũĩ physically. Mũticemanĩtie physically? Ndamwona physically, ndĩmũmenyete through YouTube. Ngathiĩ kũu ngasearch ngamwona na ngakora content iria kĩrĩte rĩ nĩ content cingĩtũ develop, especially ithuĩ andũ anini. Tondũ tarĩu ũngĩrona mũhũrĩre wa ngita ũrĩa wĩkuo thikũ ici rĩ, nĩ ũrona nĩ mũhũrĩre rĩngĩ he kaũndũ ũtigĩtie. No Mucheru aratuonia gũthaka ũrĩa mathakaga hĩndĩ ĩyo na magathaka kĩndũ kĩega na gĩgetĩkĩrĩka. Ti hũthũ, no through we nĩ tũmenyete hanini, no tũgũthiĩ na mbere na gwĩbundithia tũmenye makĩria. Yes. Haya, chairman, nĩ tũkuona ũrĩa mwĩbundithĩtie, no kwa ihinda rĩrĩ no ũnengere kandi ĩno ndĩrona haha microphone. Twambĩrĩrie nawe ũtwĩre ũrĩa wĩtagwo na ka experience gaku ga kwĩruta kũhũra ngita gakoretwo kahana atĩa? Niĩ hamaitho njĩtagwo James Ndung'u. James nĩ ũkuongerera gathauti ta mũndũ ũrĩte ngima. Hamaitho njĩtagwo James Ndung'u. Na gwitũ nĩ gĩbĩbĩri wa njohi. Gĩbĩbĩri nĩ Nyandarua wa njohi? Nĩ kuo wauma? Aca njikaraga mĩena ĩyo ya kũu Mucheru umĩte na ndagurĩti nĩ wa matũra macio, no ndikĩmũĩ personally tondũ
Najije gwĩbundithia gita kahinda gakuhĩ no ũguo ndamumenyire that when Mike nĩ akwaria. Tia gwĩkinya nĩ sa. Ona wenda gũtarĩria na guoko ũhũthĩre gũkũ kũngĩ. Karibu sana. Ukoretwo ukihura gita kwa ihinda rigana atĩa kana interest ya kuhura gita ikoretwo ihana atĩa? Interest that I've been having no jaria githugu. Ndũĩ Gĩkũyũ? Tukania. Okay. Kahinda karia ndĩbundithĩtie interest ngoretwo nayo since kĩrĩa ndakĩrĩ o mũnini kuma ndĩ mũnini no rĩu ndakorwo ndĩ na opportunity tondũ na matũra kũrĩa njumĩte ndirĩ ndona mũndũ wĩna gita itũra rĩa gwitũ. Aca gita ya mbere ndahutia nĩ ĩrĩa niĩ ndegũrĩire. Nĩ ũrĩ wegũrĩra gita? Ndegũrĩire gita hĩndĩ ĩrĩa ndagĩire na interest ya kwenda gita tondũ he mũndũ wageragia kũhũra ũguo nake ona ndoĩ wega biũ. Na wanyonagia kĩndũ kĩnini mũno rĩu rĩrĩa ndaingĩrire channel-inĩ ya Mr. Mucheru niguo ndahotire kũrani wega na njĩra yagĩrĩire. We nĩ mũyaine na Mucheru? Mucheru ndimwe personally. Mũmenyanĩire online? Niĩ ndamumenyeire through YouTube. I don't nĩ fuataga ine tondũ nĩ updateaga maybe after 2 weeks or a month nĩ updateaga video of which content yayo ĩkoragwo ĩ worth gũtrain even na 2 months also. Wow. Thomeire tondũ tuingĩ mũno through Mucheru. Rĩu ũraigua tũkinyĩte ha? At least they amateur. Ndiye gũtuĩka professional but I can be proud of what I've done. Yes. Uthakaga mũno irĩkũ mugithi? Niĩ ndĩendete mugithi mũno na niguo that what I train na mostly na niguo Mr. Mucheru atũbundithagia. Nĩ tũkuona. Niguo. Nĩ tũkuona. Haya tũthiĩ harĩ ũcio ũngĩ. Nawe wĩtagwo atĩa? Ama nĩ njĩtagwo Paul Ndung'u wa Gathũmbĩ. Paul Ndung'u. Gita ndĩkũgũithagia nĩ ndĩigua ta editwe. Aca ndĩngĩngũithia. Karibu sana. Uri umwe wa arĩa marathurirwo harĩ andũ 20. Mũrĩana nĩ inyuĩ mũrathurirwo wĩ umwe wao gũcinda gita ici twĩnacio mũthenya wa ũmũthĩ. Ũrona tũrathurirwo nĩ ũndũ wake? Ngwĩciria no favor. No favor ya Ngai. No nĩ ũkoretwo ũgĩ-practice? Nĩ ũkoretwo ũgĩ-practice biũ? Online nĩgetha ũthomithio nĩ Mucheru kũhũra gita-rĩ, ũingagĩra ta mathaa maigana mũthenya? Mũthenya kũrĩa ndutaga wĩra nĩ kũrĩ wifi rĩu mũthenya nĩkuo ndoraga video hwaĩ-inĩ ndathiĩ ngoya gita yakwa. Ũga-practice? Ũguo mũndũ no erute kĩndũ kĩa maana kuma online, YouTube? Mũno tondũ niĩ ndirĩ ndacemania na mwarimũ. All along ũthomeire online. Ũgebundithĩria online. Ũthakaga nyĩmbo cia mũthemba ũrĩkũ? Mugithi na gospel. Mugithi na gospel. Nĩ kuma tene warutirie kwenda gita? Aca kwanjia last year mweri wa Mũgwanja. Nĩkĩ gĩatũmire ũmerirĩrie? Ona ndiamĩerirĩirie mũno no nĩ ndendete mũno nyĩmbo cia Salim Junior ndĩ mũnini. Koguo nĩ ndona ta itangĩmĩhũra no mũthenya ũmwe ndecirie thiĩ ndĩmĩgũre na ndĩbundithie niĩ mwene. Ũguo inyuothe ti kĩrathi atĩ mũthiaga handũ mũgathomithio? Aca. Nĩ mũndũ online? Ĩdipendaga na passion ĩrĩa wĩnayo. Haya, tũke harĩ the last but not least. Wĩtagwo atĩa? Okay, hama rĩtwa njĩtagwo Mwiti David no rĩtwa rĩa usani njĩtaga Mighty King D. Mighty King D. Nĩ ũthiaga gũthaka nyĩmbo na gũkũ irabu-inĩ kana magongona kana? Okay, kwa ihinda rĩrĩ bado still the upcoming na nĩ hĩndĩ ndĩrebundithia intermediate ndĩ gatagatĩ-inĩ ga gwĩbundithia gita. Ndiambĩtie ihinda inene leo no ndo naendelea yani kujifunza. Wĩbundithĩtie ta ihinda rĩigana atĩa ũguo? Like 1 year. Uguo through online. Ngaigĩraga uguo YouTube ngakora content iria ciĩkuo na hau noho ndacemanirie na content cia Mucheru na ngĩendelea rĩu bado kwendelea kufuatilia ũrĩa mafundisho marĩa arekĩra hau ũguo. Yeah. Koguo inyuĩ mũrĩana mũticemanĩtie. Mwacemania ũmũthĩ? Mũgĩũka kũgĩra gita ici? Twacemania gũkũ. Mamenya no mũthĩ? Wow, koguo okay, ta rĩu tondũ nĩ atwĩra kwa kũrĩa arutaga wĩra nĩ gũkoragwo wifi. We nĩ ũrĩ wifi kana nĩ data ũrĩhagĩra? Actually niĩ nĩ kũgũra credit ngagũra data ciakwa na thimũ ngaingĩra through rĩu ũguo ndirĩ wifi. Na nĩ ũrona gũ-spend mbeca data-inĩ ta kũragũteithia kwĩruta gita-inĩ ĩyo? So much cause nĩ ũkorwo ndĩna passion ya wĩini na passion ya gũthaka gitari.
Ũndũ ũcio nĩ ndingĩtara hathara ya data tondũ ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ wakwa na kũrĩa nyumĩte rĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũguo ndĩndona tiga gũthaka ndĩndona akuĩte ngita ona kana amĩcorete handũ ndiĩ ndona niĩ ndirĩ ndona so ũndũ ũrĩa the only ũkũmĩona ũmũthĩ rĩa mbere ngĩkĩambire gũkĩhitha ĩno kamũira no I mean gũtirĩ mũndũ ũngĩ o tiga niĩ nĩ ndĩ na interest ya ngita in the entire area ya kũrĩa nyumĩte gwitũ nĩ Maathai-inĩ wĩ Maathai kana wĩ upcast nĩ kwĩruta wĩrutĩte Gĩkũyũ okay ndirĩ Mũmaathai okay karibu sana aya na mũrĩ othe ũguo mũrĩ ana kwĩ mũndũ wonete kĩo kĩanyu etagwo Mucheru wa ngita nĩ mũmwe nĩ mwarimũ wanyu wa online manyitanĩire na AMG Realtors na koguo nĩ ũndũ wa kĩo kĩu kĩanyu rĩ o mũndũ nĩ egũkorwo akĩheo ngita yake o mũndũ ĩrĩ ta kĩheo gĩa Christmas ndiũ ũhoro ũcio mũrawona atĩa tondũ ndĩrona mũgĩ-smile kĩrĩ ngoro-ĩ ndecinyende kũhutia ngita ya thitima ndũrĩte na kagita ka acoustic kana box guitar rĩu ngita ya thitima ndĩ nayo rĩ I think nĩ kũndeithia handũ hanene mũno ndirakorwo ngĩthaka ngita ya thitima thasa koguo nĩ gũgũteithia ndũrĩ wahũthĩra ya thitima ndahũthĩra ya thitima ona hutagia rĩu nĩ kũmenyera acoustic rĩ ngaigua waciĩ nditũ but at least rĩu ĩno nguona thaa ici rĩ nĩ kũndeithia kũ improve my finger picking ora kũnyita chord na kĩ na kĩũguo na ihũthĩrie maũndũ okay yes haya gwĩtĩkia nĩ kuona na kũhutia ĩtiguo koguo ngũkorwo ngĩta mũndũ ũgwĩtwo Martin kuma AMG Realtors nĩgetha akorwo agĩpresentĩra anake aya na ngita ciao na hena ũndũ ũmwe mũnene mũno anake aya maratũbundithia mwĩroreri na especially you as a young person hena ũndũ ũmwe mũnene mũno anake aya maratũbundithia atĩ mĩtambo ĩno ya kĩrĩu Facebook IG YouTube no mĩhũthĩre na gwĩkũria we gũkũria kĩheo gĩaku na gũkũria career yaku na ũrĩagĩre hau online ya no ũthome maũndũ maingĩ mũno kuma online ũngĩmĩhũthĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na tondũ nĩ tũrenda gũthiĩ kũnina thigũkũ ĩrĩa tũigĩirwo reke twambe tũheane ngita ici koguo kũnjĩtĩkĩria nyite ũgeni mũndũ ũgwĩtwo Martin kuma AMG Realtors na to ngita ici agũkorwo agĩtũhe oroho you as a young person arĩ na opportunity for you for investment kĩndũ ngĩ afford na kĩndũ gĩgagũteithia ũkũrũ-inĩ waku nĩ thutha wa ihinda rĩtarĩ kũraya. Greetings, esteemed clients. My name is Marilyn, a relationship manager at AMG Realtors. So today I'm here to bring to you our latest campaign called Bamba Shamba na AMG. And for this campaign, we're giving you a chance to win air tickets, gift vouchers, and for the grand prize, you get a chance to win 5-acre piece of land in Nanyuki. So what you have to do, just spend a minimum of 50,000 to get one raffle ticket. Yeah, so you can call me on my number +254 113 721 502, and you can write me an email at marilyn@amgrealtors.com. I'm looking forward to hearing from you. You can call me anytime, write to me, and I'll be sure to tell you how you can win. Thank you so much. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwarana na ithuĩ nĩ twacokereria na ihinda rĩrĩa twetereire is now. Nĩ ũrona Martin, karibu sana. Asante sana Monica. Ũhana atĩa? Nĩ kwega biũ. Gũtirĩ na ũru. Ngita ici tingĩheanwo ũtarĩ ho. Nĩ wega ĩ. Ona he nĩ njũĩ na customer ũtwĩroragĩra arauga atĩrĩrĩ, hey Kamati nĩ arambĩrĩirie kũheana ngita. Rĩu nĩ gũkũhe ndeto ya ngita na mũgũnda harĩa ngita na mũgũnda cirokanĩra. Hena mũndũ ũreyũria ngita na mũgũnda rĩ cirokanĩra na he handũ irokanĩra nĩ rĩrĩ. Ũndũ wa mbere mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa metha ya Kagoni kũrĩa guothe ũrĩ thĩ yothe ng'ima nĩ ũĩ wega atĩ kambuni ya AMG gũkũ tũrĩ AMG Center nĩ supportaga mbeũ njĩthĩ nĩ makana nĩ maheni nĩ ithuĩ tũratwarire mũndũ wĩtagwo Samido kũrĩa Rũraya nĩ ithuĩ twamũsponsorire good ithuĩ tiguo gũsponsora nĩ ithuĩ twasponsorire ũũ Samido gũthiĩ kũ US state iria ciothe ararĩ. It was officially sponsored by AMG tondũ nĩtwĩtĩkĩtie ũhoro wa taranda na andũ anini twĩ hamwe tondũ nĩtũĩ atĩrĩrĩ rũciũ rĩ
andu aria nini tha ici me Facebook na Snapchat na Instagram ri nio magakorwo makienda kugura mugunda undu wa mbere undu wa keri ukienda ku invest ti ati no muhaka ukorwo na mbeca nyingi ati ukinye milioni 1 nigetha wambie kugura mugunda maundu macio ni mathirire na maundu ma tene thiko ici kiria wina kio ta AMG turauga atiriri ukawe mwanake munini ukawe muiritu munini tuanjiririe ku invest kirio gukorwo nakio twi hamwe tuko pamoja na nikio twina program iretwo My Youth wa AMG My Youth wa AMG ni program njega muno ya gukwa AMG Brothers gutiri ungi wina yo bururi uyu wothe handu ya waruma na program ino tutagetaga anake na iritu akuma miaka 18 nginya 30 na nikio twikaga atiriri tumendagiria care na discount ehuritwo ithanwa kana power so kado ithanwa power so handu hakea kugura 250 ri tukenderia muyuthi wa between miaka 18 nginya 30 kea shiringi 100 twi hamwe ona ndiye kana ni uhoro ucio ni muraoigua tondu turenda go promote mundu muyuthi mundu ria mwithi bururi wa Kenya handu ha kubetiri akaigirira ki haria mugunda-ini na kia kiwagura 100 muthi mwaka ongi kana miaka ingi gitigako kingirigana rimwe na nikio twina My Youth wa AMG program kana project kuria na nyuki ni tukoretwo nayo kuria Malindi twari nawe but currently tutigitie broti nini muno kuria mwena wa Nanyuki koguo oya mweke uyu we muyuthi we mundu mwithi uhote kuinvest kuigithia na AMG kata cia My Youth wa AMG My Youth wa AMG haya wauga ni ciringi 100 rimwe kuria mwena wa Nanyuki for 3 months no ukirihe cash mundu njiraga diaspora yo ni $1,000 ya dollar you know $100,000 is only $1,000 or less kugwa ikoro we US kana UK kana mwena ore ungi wothe ni ukuga iyo na ni ngugurira relative wakwa wiku Kenya no mugurire by the way ona mwana munini wa below miaka 18 no mugurire no ngimuguriro agikorwo na birth certificate ya Kenya ni ekwandikwo taito-ini na wewe muciari kana guardian mukwandikwo murieri na mwana ena birth certificate na muciari kana guardian na muciari ekwandikwo hau eta mundu etagwo trustee nigetha mundu akinyia mwana wakinyia miaka 18 ri kia kiu ni gatuika giake twi hamwe koguo na mwana uyu kumugurira akugurirwo na igana correct perfect koguo ni kuma 0 to 30 0 to 30 ni ma 0 to 30 thank you so much Martin asante nigetha mundu agurire mwana wake kana muyuthi agure gukunyita atia nigetha hote ku enjoy offer no na no uhurire namba yako ya thimu ni 0716 na ninyenda gwikira +254716 490653 or igini +254716 490653 kana website ya AMG na usharire website ya AMG ni www.amgwalters.com www.amgwalters.com na to mayuthi twina guo to turahinga mwaka ri maundu ni maingi muno tukoretwo tugithii nawe kundu kuingi muno Monica Juja na kuria kungi koguo mwaka ndugetikire mwaka uthire utegwateire kindu ni twanjie mwaka tukiuga atiriri he kindu ndirarihira haria Juja besides kwa yuthi twina kwa Juja ku twina kuria na Ikuru Longonot kuria turari ndugetikire kuhinga mwaka utari na kindu Kangundo Road ndari kana kuria ndiragutwarite muthenya ungi so this is your best time, it's a best opportunity for you to get something here in Kenya. Grab your phone, grab your laptop, write me an email, write me a message na nigucokeria immediately na ndiramwendithiria ngirikia ngumwendithiria inyothe thiguku njega ya Kirithimathi na ihoya riakwa inene muno ta Martin wa AMG on behalf ya AMG ni ati Jesu witu aciarwo ngoro-ini cianyu kuria guothe muri. Asante sana. Iyo ni message yako. Nĩ ngatho. Ni twakena na nigetha anake aya mahote guthie guthukuma makihũthĩra taranda nigetha moke na moke maigithie no nyendio mawandire ngita ici uguo ni wega nyambie neno wambie neno mundu uria wi hakuhi tu okigwagirwo ni muti
Wagwirwo nĩ mũtĩ. Nĩ twahũrwo gabica. Nĩ mahũrwo. Tũrore hau ũguo. Congratulations Ngai akũrathime. Ihoya rĩakwa inene nĩ atĩ ngita ĩno kana instrument ĩno nĩ gũtuĩka kĩrathimo kũrĩ we. Ithe tiguo? Nĩ hingũre mirango na dirisha ciothe. Twĩ hamwe? Congratulations. Asante hene haha. Congratulations as well. Thank you muno. As well ituĩke kĩrathimo kũrĩ we. Ithe tiguo? Thank you muno. Thank you. Na hengĩ haha. Congratulations turahũrwo mbica nĩ harĩa mbica ĩ harĩa ya gathĩti-inĩ. Congratulations. This gift to be a blessing to you and your family na hingũre njĩra na mĩrango yothe. Ithe tiguo? Congrats. Haya, na wa mwisho. Congratulations my brother. Ngita ĩno tuĩke kĩrathimo kũrĩ we. Ithe tiguo? Na family yaku na andũ anyu na ĩkũrehere irathimo nyingĩ mũno. No na rĩngĩ tũgũcokeria ngatho mũndũ gwĩtwo Mucheru nĩ ũndũ wa kũhotithia ũhoro ũyũ happen. Koguo Mucheru kũrĩ o Ngai akũrathime nĩ customer witũ kwa AMG na tũkũmwendithĩrio nake thigũkũ njega na Ngai wa muoya mũririkane na mũrathime. Tondũ nĩ andũ aingĩ maugaga atĩrĩrĩ ndĩ mwena ũcio wa nja wa bũrũri-rĩ ingĩteithia atĩa andũ arĩa me gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ mwakĩonera njĩra ĩrĩa ũngĩka atĩa ũngĩinua andũ arĩa me gũkũ na rĩu nĩ rĩciria rĩega mũno. So thank you very much Mucheru and God bless you. Na family yaku yothe kũrĩa mũrĩ. Asante sana Martin. Onawe nĩ kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ ona kũheana obe ũraheana nĩgetha mũndũ mũnini ahote kwĩgwatĩra mũgũnda. And thank you so much mũndũ ũgwĩtwo Mucheru ũrĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa America nĩ gũkorwo ũkĩruta ciana ici ũrĩa mangĩhũthĩra online na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na makũrie iheo ciao. Na tũkĩrĩkĩrĩria nĩ tũrenda kuona kĩrathi kĩrĩa mũkoretwo mũgĩthoma koguo nĩ mũgũtũthakĩra eroreri aitũ na customers a metha ya AMG Realtors rwĩmbo rwa Merry Christmas na oroho mũndũ ndagĩka ĩmwe gũkĩringithia rũmwe rwa mũgithi ithe hau ti hega niĩ rĩ ngũrũga mwena ũrĩa rĩu ngĩkĩine itarĩ na kĩrĩa itarĩ na gwĩtigĩra koguo rĩu ngũcoka mwena ũrĩa makĩhũre ngita no matikariganĩrwo nĩ my youth wa AMG my youth wa AMG ona wathiĩ wahũra ngita maũndũ moka wega ũrĩa wendaga ndĩna kĩya gĩaku ithe ndwakĩmenya wabica rĩrĩ na namba nĩ ngwĩkũne karĩ atĩ ũngĩ thank you so much koguo reke tũkĩgĩe na mwaga ũyũ kuma kũrĩ anake aya magĩtũringithĩria igĩrĩ ithatũ tu cia mũgithi. Ĩno nĩ metha ya Kagoni ĩjĩtagwo Monica Kagoni. Merry Christmas. Merry Christmas. Samine do kaitare mokenu iside tone de gumbezeko isitinga noilia modekaga tohe tuito twaya kouka Beloria tohe tuito tueko maito kelera ga kumenyage orarera moduri wa modo no karera fafa watwana mote oyo mokuona pani ronde hawa Toti amenya ate ore more otao ke wanjoke Na toti amenya ate ore more otao ke wanjoke Ndĩraiguire makĩaria thoko-inĩ Karatina ũcio nĩ Selina wa nyina na Tĩrĩ warori oya Nairobi nyina na ithe matoĩ Selina witũ wa nyina na Tĩrĩ Selina witũ wa nyina na Tĩrĩ Ndarakarire mũno ndaririkana mbeca cia cukuru nĩ niĩ ndutaga nguo cia Selina nĩ niĩ ngũraga Selina witũ wa nyina na Tĩrĩ Selina witũ wa nyina na Tĩrĩ
Naiguire njuĩrĩ yakwa ega ya maita merĩ ngĩkombora ngari ciringi igana rĩmwe nginyĩre Selina kĩinganda kĩa maitũ Selina witũ anyina na tĩrĩbi Selina witũ anyina na tĩrĩbi. Kwarĩ rũcinĩ tene thitĩnji nĩ yambathi ngĩmwĩra ruta gĩcũhĩ gĩakwo kahikio nĩ ũcio mwendaine nake akĩnjokeria nĩboricĩtie thaka wakwa tiga ndeto cia mbũkũ yaigire matunda tĩtimeru yaremwo nĩ gũtua twaririe gĩkũyũ gĩgĩthira ngĩmwarũka gĩthũngũ. Let me have my ring back, Susie. Let me have it before past time. Bathi yarekia gũkinyanya ngĩmwĩra thiĩ na wega nĩngũtuĩria mũno na nyingĩ nĩngũmenya how deep your love could be. Andũ othe ũkani mwĩke na gĩkeno-inĩ kĩa mwana wa maitũ akĩgĩa mũka ĩndirĩ vavai anire maitũ nĩaratai manjiarire na magĩkua yũyaratai gĩtigwo na cũcũ witũ wagakungai cũcũ andera na thĩna nĩ nginya na igana thirĩ wake nĩ mũnene niĩ ngamũrĩha nakĩ. We mũirĩtu ũyũ we nĩwe ndĩrenda ũtuĩke mũtumia wakwa niĩ tũikaranie cũcũ anyitwo nĩ ihoru ũkamũruta cũcũ arũmwo nĩ thuya ũkamũruta na niĩ ndona ciringi ĩmwe tũkagayana. Ngai baba ũteithie ndicũ na ũteithie cũcũ wagakunga cũcũ wagakunga thirĩ wake nĩ mũnene niĩ ngamũrĩha nangĩ. Ũtamerithĩtie ndatigaga kũhanda cũcũ njũkĩria tene niĩ ngethe mũtu wa hwaĩ-inĩ tũtikararĩre nĩamu gũtirĩ witũ ũngiuma na njĩra. Ngai baba ũteithie ndicũ na ũteithie cũcũ wagakunga cũcũ wagakunga thirĩ wake nĩ mũnene niĩ ngamũrĩha nangĩ. Kunyĩra wanyina ndũgakunywo nĩ mĩkunya na nyingĩ ona ya gũkunya nĩ tũkũoneria mbere ana citacia ciarĩ mamenya nĩ tũgũcirĩra mbere njoherwo kĩndũ njiĩte. Wanyina kunga kahora ngui cianyu itigakũge na ndũkauge nĩ cikũĩ ngoma nĩ mũthogothani anyita wega ũnũmie wega tũgere mĩcege-inĩ tuĩke mũnyitithania witũ. Nĩmamuothi wera rĩho thigũkũ ya Jamhuri baba wanyu oke mũrĩu akiuga nĩ egũtaĩka nĩ maigoya-inĩ ogwetereire.